Enda usinitoe bebe bwenda. Enda. Saitan. Punda wewe. Mimi hapana tisika. Babe taganiria kagogo gaka tafadhali. Usinitoe bebe kagogo wende goko. Aya, madam goko. Ngeze hapo msigode hiyo. Hapana mimi babe hata nileta. Usinitoe bebe. Kethikereria mimi na wewe tujuane. Kethikereria. Kethikereria. Mwana wako ndakigoro ni ngoma ya mundu. Mwana wako ndakigoro ni mundu utari na kiongo. Mwana wako ndakigoro ni munyui wa vangi. Mwana wako ndakigoro kila kitu. Niye tigithia hiyo na inyue. Hapo ni kumenya ni guko ndiroka ri ingikombire tara. Wa mutio ri. Babe sasa hata hivi maneno gani? Ndajite babe ni dikoi. Wakeigwa. Ni ria mwiri twara kinjinji ati ni eguka ri. Ndirakiuga atiriri ningi kiri tau. Na niwe ciana ici mundu akionete ka mundu ri. Ndamwende akire. Nyithia volume. Tuciani ici ciabarie kuthogothana na nyamu. Twana tutu twatuikire gutiri undu ngitwetira na thira heko horo. Ona nenda kuco kuingata uri ingata ha. Nyithia volume. Tunaongea unyithie volume. Riu no igwa. Ni gikeno. Mwana ri onete mundu ri. Ata muciari ona okigwo kene. Ni mwanake ugikarite wega, ni mwanake ukirika wira gake, ni mwanake mwega. Na riu ri maroko eri. Arantije nowe aroka kumu introduce. Nigetha toto re mwanake acera agakionio mucii muiretu. No ta kuretwa ra. One kure guku nikuo mucii. Ni muiretu ra maroko gucera. Mwanake cio ena urume. Mundu roka tari nginya ona murata. No ule mundu matia na muiretu wake guce. Niguo atiriri. Ona ndi na ohoro, ona ti ati hena mahitia. Ena urume mwanake ucio. Niguo kiuga atiriri mau atiriri megwa kindu tha 8 uguo riu atiriri ngwitei. Nigetha ndo matigage gukore uri o wika tigake ngore ndi o wiki kai ucio mwanake ni agwira mari in fact ona ni hindi ndahagira ri kamuceri nigetha at least gathera the mugeni endaga tucabaci nawe ni tukurugitwo riu ndakirigwa atiriri riu mucere mutheri nigetha akione ona mathaini ruri ni athithinire yes tuka mucere no gutherukia hau ri ndemurugu wega otherwise na riu ri na Wairimu na ni mundu muthomu ri riu we Wairimu ni muthomu tiarehe kindu kihangara oro uguo na niguo nderangagia atiriri no tutingiuria indo ni gwethwo cietagwo riu na matirorio tondu na Wairimu gwitikira kuhikana ni gwaire tu mathukire ri kwanja ya thomu matirenda andu riu ri no ngio yes Hello. Kai muka tene. Atona tiriri, tukinyira tene ukoro wako. Ni mwega muno. Twakinya tene na tufata wa gutinda tugetha kwa guikara. Jambo sana. Karibu. Asante. Baikare haha. Ukaikare haha. Aya tokugaga ni nyanya Mwoge tukororo uguo kubura tuta. Ndakoro ndagagurwo gatubia acha karibuni sana. Twakinya tauni tene. Sikumenya gachuti guikara fara. Okay. Aha. Yes. Wenda umu tiriri. Tu matiko ni wanasa. Asa dule. Andu ni mahananaga. Ni mutheria itaratheria no ndirona ta ngui. Aya ni unjui. Nguonaga ta ngui no angatiwe. Andu no macemanagia guku. Shughuli ni nyingi muno. Riu muikaraga kuria tauni. Uyu ni wetagwo Joseph. Ndetagwo Joseph. Ya Joseph amaita ni. Okay. We. Uracagurire kaitu gaka ka my sister. Niho hau. Okay.
kwa nyiri ko rutaga wira ko kana nge njoriria ciuria ta mu ni wega onantuoka umuthi tukimenyane nie nduta wira wa thirikari wabici ya ndwa kuru ni ithuĩ tũmaneaga mbia pensioni maritaya ni ithuĩ tuorganizaga maũndũ mau netha makahota onao kũgĩa mbeca ciao ici cia ngirigĩrĩ iheanagwo. Yes of course ni ithuĩ tũmateithagia gũciona. Rĩu wabici nĩ maheaga ithuĩ tukĩrũgamĩrĩra department ĩrĩa na make sure mbeca icio ciauma harĩ thirikari nĩ cirahota kũmakinyĩra either through thimũ-inĩ ciao kana makanyĩra bengi-inĩ kana magacira akaunti-inĩ. Ngai nĩkĩeka Kagure aterere mokora ayo nĩ waumaga ndokore ũrĩa ũkwenda na nĩ nguonaga gũthiĩ ũũ nĩ ndĩ ũyũ Asha antio ni nĩ wakĩruma mũkora nĩkĩ no ndirikana wanumeire mami wakwa we Asha nĩngeithĩtie thuti hau ihana ta cia ngoma kĩingatwo ikenero we nĩkũu ngai mwathani wahingio nĩ mũkora enda na kule tu no akorwo ni kuhitania tiwe nĩwe ũyũ na nĩkũrigagwo mwathani ngai wa matu-inĩ ndamuonire gwĩtiria atĩ nyendutaga wĩra wa gũteithia andũ akũrũ mone ũgateithia kana maruma no gĩtũtunyaga Kevite kinywanisha kaka mwana kiruta wĩra we takira kiugaga gĩtema ndakũria atĩrĩrĩ Jose kwanja kũyetagwo Joe ithe tuenda onanagia Joey Asha madam nie nĩ akũranyitania mũndũ Asha tonye ndiutaga wĩra ũcio niĩ wĩra wakwa no gũteithia andũ ũyũ nĩ mũkora mũru mũno ona karutaga kũu akoragwo kuwe Asha oya akoragwo ekunda ngũtũme wa kũu gũtirĩ ũndũ ekaga ona ndakoragwo gĩtĩ-inĩ ndakoragwo nginya kũu wabici thĩiniĩ atĩ ndũkoragwo wabici thĩiniĩ unanga hata kiti hata unanga ofici atindaga kũu akĩũrũrũ akarithia andũ raini agokaga tũkũma madam nyinyi hapo right than ya mũndũ ũngĩ to niĩ mũndũ ciana-inĩ mũkora na ndũkatisha mũkora madam mi babe sikukuja huku kuitwa mkora ama kitu ingine kama ndio maneno mimi wacha hata rumanaga ũyũ wanjĩtire atĩa atakira numanie niĩ ngakoruma kwenye twetona na madam kwa riama njĩtire madam no igua ni kare aje mam njĩtagwo thina wa kabebe kana gacaru no igua njĩtire madam ona nyeru nĩ mũgũndigithia rĩu ye ndinoka huko kurumwo miss takuja kukutana be tukihuru ndinoka huko kurumwo na gore yandu moyo no rana kagogo ona ukihera idea Abraham ithadari okuwe nejugie ne mo ai nie digo Asha mimi hapana babe mimi Mr. Wanda ndoko ikia mwana wi modo waka mo kanuma na hivyo mkolete huko sasa ni mapenzi gani babe unakuja kuniletea hapa na watu wazee hapa hata sijui tunaelewana nini na wao ai oyo nĩ mũkora arĩkĩtwo mũteithie mwone mbeca cianyu cia ũkũrũ mũgĩteithĩke mũkĩone haha gũthikwo tondũ gũtikĩ kĩndũ kĩngĩ mũgĩtigairie thĩ ĩno. Hii ni maneno gani hapa nakuja kufanyishwa hapa? Mimi tushana na wewe na ukio dehera uadehera kikishonoka huo acha kaimu athani hapana babe mimi nyie adwa atiriri mwana kioyo jitagwa jase ni mamangu ni watu wangu hapana babe mimi kama mtu ananileta juu hata mimi nitafanya ni hata mimi binadamu lazima nikasirike tapote koja atiriri wewe utarakura ri na riu wina ubana kathengeri wewe utarakura ri sio na iromo tono ciatokete torokaria tani kaje jo na iromo ni ciakwa watika ni yacho na iromo wewe na nguo sio nake wewe na nguo na nguo ciana ile ta photocopy ya mundu no wewe na nguo mwe kuma made kinya fly hado wako mutuga muteithike watika kwa go twathi kule thirikari tukamera mamuteithie na pia hiyo mukigure igwe kuo ai mi beba pana hata mimi ni binadamu na inde wakura karona ni nyitaga cinga tutorera goku ni nyitaga cinga ni runo wakiona mundurume mwenye umeleta wana mweteo mwali wakwa ni turuge sana sio Wairimu mwana kio na wewe atarire na nginya kabeja kako kasirika tu ni hata mimi ukinikasirisha mimi nishe kuongelesha hivyo pana si hivyo babe unafaa ku understand introduction babe tuko tumekuja introduction ina mkaa sasa yeye ateta mukora madam by the way wewe bado kora tena kwa ai omenya tigane ni mutingiona bia icio murona ku na tuone muthenya wa mungira coda cumbe na glucose muhuhie tigane nie kogo na nyomo ke kaora be bata wasi nilete juu ai juu bora ndokoragwa na kina uge kou ndogati usinitisie mimi hapana tisika babe taganiria kagogo gaka tafadhali
Usinite babe kagogo wende goko. Aya, madam dokode. Nenda hapo sifode hiyo. Hapana mimi babe hata mimi. Usinite babe. Kethikereria mimi na wewe tujuani. Kethikereria. Kethikereria. Mwana wako ndangigurwo ni ngoma ya mundu. Mwana wako ndangigurwo ni mundu utari na kiongo. Mwana wako ndangigurwo ni munyu wa vangi. Ndangigurwo kila kitu. Niye digithia hiyo na inywe. Kwa nini kumenya ni guko ndoka ri ingikombire tara. Wa mutiyo hii. Babe sasa hata hivi maneno gani? Unajita babe ni dikoi. Wacha kama hali yake ndio yake hana modo. Hebu enda. Tunaweza ongea. Enda. Nini? Mnaona nini? Msikile kengeni na dakula terere. Dakula kunyamdia. Dakula terere. Hizi ndio za ndokaanze kwa wa maito. Ubagara wewe. Toka. Enda. Hapana kitia hijo enda. Leke rumi. Tawedie. Usinite. Tawedie. Leke jo. Usinite babe. Wewe kana ku. Wewe nilileta huku jo. Nini? Nini? Sasa ni maneno gani? Tuko hata tulete maneno. Tatune kile utakurotete. Tuaterere, nekoro utakurotete. Bado uko hapo. Munike Nirushe kwa shingo. toka jo. Toka. Enda, usinite bebe bwenda. Enda. Saitan. Mwana punda wewe. Ndio yenu. Aterere. Mwanake toyo ona mumukira nake atia nyumba. Nire kigwere unduria fani. Ngai mwathani Ndari ndendera. agendera. Na nitakwendera kwangu. Nindendire Ngai atiriri. Utiri mundu goka kongorera muiritu wakwa bana ugu. Yani muiritu wakwa turia thunukaga. Thank you ndo uma aba tondu ene ngoma. Kirite rwa marwa mburi. Ndio na nimenye ndiraturagwo ni Ngai ndewa ndore tondu wagitinda wihika no ni wakiuga ngiuke ngoikarie ri. Ati Ume kwana gĩtũmi Ngai. ati twethi tukabe mbeca ciaku. Ati andu aya akuru. Tare ora ni wethi aracho. Mundu ucio horokete thĩ yongo ciaku ikunyitana ri kĩromo kĩumĩte. Ni koni. Ucio anda kũndauta akoragwo ku no ni wa gũtũmwo ũyũ. Ukande ya maguru na moko. Eikitie tona ahĩnjĩ tondu angĩruga thambutha igĩrĩ. Ngai. Aikitie tukomeko gwĩkĩrĩte thuti. Kutinda kwa gĩkũma andũ. Nginya tuitho ni rona Muthuri ũngĩ ari aikirio gwa gĩthia agĩtiranio gũthingo-inĩ cia bara cia rũgiri. Mwathani. Ũyũ ũrona haha. Ndĩragĩkwatwo ũrakĩmuona haha. Ũramũkora kũu wĩra-inĩ. Saitani ya mtu. Wairimu. Uyu goma. Pole. We nyegũgĩgwĩta babe etereire kahinda gakinya gwĩte ngoma agwĩte ngui agwĩta ki agwĩte Ole nginya haro no ũrĩa ena ũrũme. Ta imagine eka nĩ ekũraga tondu komete ta muri wa kiria. Ngai. Nĩ wathi kwa wĩra-inĩ. Ini. No riu ngithii ni ndimwiraga ndirathi ni Kumbe gũkorwo bangĩte mũndũ reharĩirie na gaikarĩra gatĩ hau wabici. na agaikara wega na akakĩgĩta na babe nĩgetha ũingĩre nyũmba gakano gakũrage. Ngĩhiũ ndakarwo ndarigwo gaka twarĩra. Na ndĩkuona gĩkarwa maita merĩ matatũ. Muona? Reke ida haya ile. Gakano gakũtheceka biũ. Ngai warega nawe. No ko hihi ũritũhĩte. Aca. Ngai mwe. Thengio baba. Ono ngĩrugĩrwo ngima ndũrĩaga. Ucio tũngĩamũhoya mahoya arĩo nĩ Saitani ũtukũ ucio mwana. Nĩkĩ kĩu? Ĩyo nĩ ngoma. Mwathani wa Mũgũnga. Kau gaciario nĩ mũndũ kweli. Kau nĩ kagui kena mwĩrĩ wa mũndũ. Kau gatakĩrĩ ka mũndũ. Nĩ ta kanyamũ. Nĩ ta kaigana ũguo. Kaigana ũguo. Na kanua kararuta. Acamagia kau kariwa yake. Ũguo noguo gagĩkũmanaga. Ni ona tũngĩhĩtania. Ni ndari anjarĩria ũguo. Ngagĩetereire wĩigagũre mwana tondũ rĩu rĩ. Ũkũnyua atĩrĩrĩ tũtiakĩmaka. Rĩu iria ciothe iria tũrugĩte Ngai mwe. Nĩngũkua ithe matigũkaga erĩ. Nĩngũkua icio ingĩ mũtigũkĩrĩa. Ũgacoka rĩu Ngai. Na kinya njikare thikũ igĩrĩ ithatũ tondu rĩrĩ ni ndingĩcoka nyũmba ĩyo. Mũikaraga nake. Nĩ mũrambĩtie gũikarania. Tũrakĩbugĩte anga mweri mũthiru. Na gũtũgũcokeirie Ngai ngatho. No na thaa ici Mwathani no ekwamũkĩra ngatho tondũ ndũnaikoro watohoka kĩrima. Agũgũkunĩkĩire nyeki irima ũguo na nyeki. Atĩ ndakwĩra ũtohokane kubu. Ũyũ ndakwĩra ona no ũciare kana gake ũguo. Mwathi kiriniki ũguo kana gakaruma na gakarĩ muoyo ũguo kana kana. Kenda kangĩratwĩta ngui kanda kau. Ithe hana ũũ. Angĩaruma no ũcio mwana tũkaigua Ngai Mwathani.